Deki muno tubashokereria turathina mbere gutheruka na tukiri na Madam Mary Apungu. Madam Missi Masi muremi na Agnes Kamithi. Agnes Kamithi ni uguhiriria haha ndi. Uno wena ritwa riu na ni ritwa riega. Na gwada tubashokereria tuikere kare mbujo twarie maundu maiganona. Wabere ni mafuku jamanagi na muciana. Kiroko ngiukiratha kenda. Sikuete bagi siwete na guko thutha na rombo cio ngoni athimi kia kuete ndeto ndi menyane ki ngoragwa na thinayo na bado cio na gukorwo ciukagira thaa kenda nie ngithoma ndi ndirandi kanitira mucio ndo kireza kenda na ga tugithie tu atondo ngiuka na irofi na ndo kitere ngiri muno ni ukagira tena muno riu ni ngoda ngoda uje ya thiri mafukuma ya cia na ikuaga ri uje ndi mwana athomaga yuthi cigana muthenya kana au subject subject ni ta ithano uguo muthenya Siyane chiki ino kahuwa ini ere, hiyako humu waki ya subject siyo za mati na magdoma? Asa, toginya, noru hedi wako kuligara na mwalimu. Mwalimu ura wina siyana isyo todo, onawe mwalimu na wikira adhina siyanari. Mwana wa grade 1 kana ginya grade 3 ire. Kumbuhe, kila gwa za mwati da mwge dhoma akarutewe ilo siyo huwa ini ire. Nani uramenya? Homu waki ikora kwa nikira mwati da mwge dhoma. Uhe mwana nige dhati uone kana, nyanyitire ule odhomi tirie. Leo oge tuwe kwa mwalimu wa he mwana, subject isho idha anori. Niko nogia mwana siyo hakiri, tuadu wa tidage dhoma odoria, nikenu wa mwe shiothe. Noni odo wa kurora, siyana isi hiri, tumahea gare ge igire, siri geheta mwono ni idhatu. Na question, lege ikoro ni siuria, taidano, kana ikomi, siri eta mwono. No isho ige nyige siya kuhe siyana, wera mwe igire, neko gia siyana. Na nekio ni hini tereda niu kari kira mtu odiki na mkudu masi omothe. Leule, dina wako waha ukura kwa hiri, tusemuna gina chana bagi, mwana ori ya bagi ya kuwete, nyigi nya defo mfori ya kuwete ya bagi. Ona gini ukada rikia mato mwore, makura dame kini mati hodi rado. Leule, niki giki, ni, okay, mafukuma ni maki, utonumana nukeche na, kurari na research 2018, mwaduwe tada togo last year, ati shino ni shoketa kutoka mwogo, ni uduwa mafukuma ni raku hidi, auditoria mwono shora kuwa mudenya. Ni maki mwe kuwa kwa yukoro, at the end of the day, huwa inere, mwono ura yukoro na shuri ya subject kiri. Mafukuma mwoda ni maki? Ni nonya dea kugatiriri, uhoro wa mafuku, tare uthukuru thukuru gikonwe heaga ciana mafuku no ukore ciana ici itikuaga mafuku no angikorwo mafuku maya maguritwo ni muciari akanengera mwana uthiage namo ugathoma namo no ugacoka ukainuka namo riu wira ucio ni wa muciari tondu urenda kuona mafuku macio o muthenya hwainya inuka mwana na rucio agathie namo na agakua nikio gukora mwana nyarakua mafuku make o muthenya o muthenya no riu angikorwo cukuru ni uheanaga ciana mafuku ikahe mwana mafuku mwarimu ngoro heana homu akigire mwana egukuo mafuku meri riu ria kwandikira riu ria guthikorora wiro ria heo ni mwarimu no riu angikorwo ni muciari ugurite mafuku thina ucio no nginya woneke whether ni private kana ni public tondu kwanza public ni nyona withina acio matingitiga ndungitiga ibuku tondu kwi irathi citari ndahigamo itari ki riu koguo ni ugukora mafuku macio atiga ku no megwika atia ni mekura riu koguo riu public ciana ni igukuo mafuku private yere heanaga mafuku yo yenyewe eyo ndigwiciria ciana ndigukua mafuku magithe bakiu uraiga riu ndiuyi wonete ariku riu ndimona matuka ni by the way thukuru iria nyonaga ri ti public nyingi cigiraga ciana mici-ini na ngari na nyonaga ndimakoraga handu moyaguo o kiroko mundu na bagi yake acuhite atia na ni mwana macuhite na thutha anyway kindu gia kwa ni tondu aciari ni tumuiguite muno nyue ta arutanire ni mufati kwa lio liyashari utigirira te siyani sina kuri kino gizi ndona mwana ushio ndana gya mbori mo wa agikura ni udu waka uruto gya lide ta kukua mafuku iga nari afote Ndugu sio ni uhoro wa mufago wa asiyari yaku na nari we mwalimu mwende dhukuru kana ugoroni head teacher wa public school nigetha oni asiyari that mafuku masi yo massive mati huoni mwana wani ya musiari mafuku masio me safe na suguru eke higwa kainuka na mafuku masio hedeo mwe mothe musiari yone mafuku masio me safe ni ya kureka mwana kuwage mafuku maria areka homework na mu enewe kukua mafuku maige especially tomi kogoto tuni turakura na ugo kora mwana ni agia na kahudu kinya nye ina mirira ni todo ni ya kuire mafuku maige mono kogu osio ni mutaratara wa tukuru
na uri ratongori wa thukuru na muciari wa kuiga mafuku me safe undu mate tutakuigwa ni marairwo ira eh ngoku no ginya tora investment ya muciari na thukuru na health yes na ugima wa mwiri wa mwana ucio tutikukenda ningi turere mwanaka turamuruta uthi waku wa dimiti awariki ya thukuru bado masi adu no morata dirari ya runo mane maundu maria manake handika kuturaikara ebude ari wona yemo kunegena na muga karikira mwina ojero mamita de mwaje de to karikira mwira to ke curriculum design CBC okay leo de sawa leo le nyuari mori mudomitha mna mwakeria ndugithomire thukuru cia ici cia thikari no gutwikaga gutiri arimu igota na ne kuhira kigo kiu tarema ko magithomithe thukuru cia public cia public kana cia muingi na gwa itwika okorwo nikio murakinegena tondu ugire mutaratara umuru wa githomo ni urabatara mwarimu na mwana makorwo miaku muno na muciari na tondu twage arimu makimenyerire magoka makahe ciana ciuria ndaigua he kundu manginya arimu makua na nduthi agacomoka barabara agathiĩ agĩkua andũ aigu maigana ũna tanjĩra atĩrĩrĩ okũ inegene rĩ rĩingĩ nĩ haha atĩ mwarimũ nĩ arabatarĩka korwo mũno na mwana hau nĩho mũtarenda mũtaratara ũũ mwerũ ũthiĩ na mbere okay njuge atĩrĩrĩ o ũrĩa njugire harĩa mbere new curriculum is so much involving na ĩra involve mũciari mwarimũ na mwana so how ego horo ari mukugutara I think ni ukarikira muri unira tuma o mwari mwakore very active todo tene aria mathomagira private public school ni gukora na mwari ni ahotaga kuma akore na kaundu gake arathi gweka so ni kuhuthira mathaa ma mwari mu guthi gweka kaundu gake personal atigeire ciana wira right now ni mwari mu na ciana so gutiri ugota so ari mu igota in fact the new curriculum ndiramatara handu kogo no kinya mwarimu akorwe very active na the new curriculum niratuma nginya ciana ikurie cioria uteku expectaga makurie tondu itu tiega turahuthira mitapo so ni uguthie ko explain kindu kana ko demonstrate kindu ugakorwo na mena cioria utakubangite imegukurie kogo no kinya mwarimu akorwo e mundu renda kulan kuma like urathomithia topic ifurani weke research yaku wega kuma ifukuinirire mutarataraine and all over nigetha ugithie kirathi ukorwo we very we set tondu no makurie kiuria no ko nduma set so ino era involve both public school and private school so ari muigota ngona kai kahinda kao igathiru na wagweta hau ri uroko heo makuraga tukigo guo ri ndirari kanina mwarimu mwarimu atothomithagia yi nginya for example ile atuonagia no ile tuye ifikuini ile ike ifikuini kareka ndu tadi creative adu ani oru maratuma nginya igweta kwina thigita marenda mutaratore mutucoke okuria kwa ati atira ndu tuga ati hadu matada gachije hadu matada tucejie ni waya maratuthigitha tucoke na kuria tumire ngweciria niyo tondu riu ri angikorwo ni twatua uhoro wa new curriculum niguo guthiĩ na mbere gutiĩ hĩndĩ tũngĩthomithia tarĩu kwĩna tofauti nene mũno ya 844 system na nĩ irathicio cia igũrũ na aya tũrarera rĩu ũrĩa twauga ĩyo 2633 in fact in future nĩ gũgakorwo na difference nene mũno ya mũndũ weka 2633 na mũndũ wa 844 system ithuĩ na tũtigakorwo rĩu advantage ya ithuĩ arimũ rĩ nĩ ũrahota gũcoka nginya cukuru ũgathome tondũ ndũngĩhota gũthomithia ũtarĩ set kana ũtarĩ na ũgĩ so nĩ ratũma twĩke kĩrĩa much research nĩgetha ciana citigakorwo ci igũrũ waku nĩwona rĩu gwĩ twana tũkoragwo twĩ very sharp na ingĩ compare the new curriculum na 844 in fact ciana iria tũgũthomithia thaa ici rĩ in the new future rĩ nĩ igakorwo ciĩna ũgĩ mũnene kana ciĩna knowledge ya gwĩka maũndũ mũno gũkĩra arĩa mareka 844 system so niĩ ingiuga implementwo na njĩra ĩrĩa njega nĩgetha tũkorwo na ũndũ mwega tũrona ũrĩa tũreka thank you madam Asi Madam Mary, thigithigi ĩno ĩkoretwo kuo gatagatĩ wa ũrĩa ũtongoragia arimũ na minista wa gĩthomo
Kuligana na generation ile ya ikuo na kuligana na ulea tuonete masiaro ma curriculum ile ya 844 na joke juge uhoro wa kugusania woka ni uhoro wa utongoria undu cio ni jo no affect mathukuru ma makiube tondu thukuru ya kiube ni mundu we mwenyewe na kio giake arutani arya mandikitwo ni thirikari ringi urona mundu ni kwandikwa ndikitwo ni thirikari no arathia gakura indo ciothe cithini wa thukuru iyo no uria wina thukuru ya kiumbe tatumia aya nyarari me haha ngathaici ci haha ringi ona ni uguthie gukomba ringi nginya ni uguthie kuhoya nigetha twana tutu tuthome na nigetha uhote kumathomithia na njirere yagireere njuge mundu ugwitwo mwangi ringi no hoye muno adu rege ona tuitukeri uhoro wa siasa tukahota gutigithukania uhoro wegi githomo na uhoro wegi muturire wa mwana na siasa to rege ni rona rege ukona hena uma handu no ukona ni tondu wa siasa rege he handu uma utara thigatwo kuringana na uria kwagirire na nikyo jugire hau kabere ndaiga ni twagirirwo hindi ria mundu ararugama akaiga uhoro wegi undu wothe wigie mwana na githomo ni agirirwo ni gwiciria keri tondu maundu maya ni maguko affect we wita muciari ni maguko affect nieta de mwarimu na masoke ma affect mwana na gwathi ubwo gutire bururi tugukorwo tugithondeka tondu bururi ti wa munene wa bururi like president bururi ti wa honorable Uhuru Kenyatta bururi ni witu nie thukuru mwana ri ona ni ndina mwana wakwa ni ndirenda mwana heyo githomo kiria kiagirire nigetha ageteithia we mwenyewe na uria nie ingika kana uria ingiuga kahindaini gakwa na thaici twi haha studio undu ucio no affect mwana na no uthondeke mwana kana uthondeke reke tutwikage maundu maria turaria mwangiri ni magwa kabururi no ti kumomora tondu turia madam Agnes augire haria kiambiriria ri uhoro wa piloting ni wekitwo koguo no tukorwo ringi amwaitu tutiaya inuvoviro no ni twamenyire uria kurathie na mbere na hindi rio ndu watuika ati ni wetikirikari thirikari onayo ri thirikari ni andu riria turari uru wa thirikari mwangi turari ona ni ndiretaraho ino wa thirikari na thirikari hindi ria rahuthira mbeca ici ri mbeca ici no iria cirakorwo ciumite mihuko-ini itu through tax no cio ciracoka igeka ati na hindi ria gwatuika thirikari ni rahuthira ta riu ni ma invested a lot na mathukuru ma kanju makamta indo icio ta ruona hey ndi maheanite laptops tene muno ciana icio no mbia ciahuthirirwo ni thirikari tungicoka tugi ati mutaratara wa githomo urugamiri ni hathara nene muno ingikorwo tukiaria na twina mathire maingi ta bururi o mario na ithwe tu itoro ni tugithomaga magatheti kwadio ti kwadio tondu mwathani akiri mwena witu mwangi no ni ati mathire ma mothe maroka ni tondu wa maundu mangi ringi ukona maundu ni mararutwo na ringi tugekira siasa ningihoya twikire maundu ma siasa kando na githomo gitigwo gikio ni githaki hote kwa tukirikiria ri niguo ciana ile cithini wa kuma moigere ni mahego besha o mwaka kana utano mahego besha igana na besha iko rigo mere kina kina ki ni mahego he hindi kiambiriria mahego kindu 1600 riu ni mongereirwo mahego 1000 na ngwiciria na 50,000 shillings per child na besha icio ni sikoragwo si they are broken down
kana sika tigithukanio ukona hari mbeca iria ciagirirwo ni guthie mwena wa activity kuri mbeca iria ciagirirwo ni guthie uhoro wa infrastructure kana waki hari mwena uria wa mbeca iria ciagirirwo ni guthie uhoro wa mafuku na okorwo tuka uhoro wa stationery stationery ni wekire nene tondu okorwo makoragwo matarite nginya rura okorwo ni rura e thini wa mbeca icio ati mwana ni agirirwo ni gukorwo akigurirwo rura ni agirirwo ni gukorwo akigurirwo karamu mbeca icio ciothe ona waigwa cigetwo ati ni ngiri pa mwana ri mbeca icio ciagirirwo ni gukorwo cigiteithia mwana oria akorwo mwana utarahota kugura ifukuri kana tondu andu ngi magitikitie ciana iria cigwa kanjo hihi mwana atwarite mwana thukuru ya thirikari tondu ndakuhota kuriha fithi thiini wa thukuru ya kiumbe na ona gutuika riu thiku ici maundu ni maragithi makigarurukite tondu no gugikora ringi ona thukuru iyo ya kanjo ringi ona gukiri kindu maragitio nigetha makihote gukiheo services ingi tondu nayo thukuru no irakienda gukiagirira koguo mbeca icio ni ikoragwo cigayanitio o ciringi haria yagirirwo ni kuingira ikanasha mudu kana mudu ratukuria thibitari thukuru ya ya muingi ni abathie gutuonia ciana igithomera nja kana igicikarire ndaka tondu mbi waku ndakite thukuru ona ukinjiraga njuge ikanasha mwangi hau ni ngwenda kwaria tondu kaundu kau kari thiini wa ngoro yakwa ndigateng'erie hatiagirire ndaiga hatiagirire niki mwangi ithuĩ ta rĩu thaa ici twĩ haha tũikarĩte twĩna mathukuru maitũ kĩũmbe wĩkoraga mwangi nĩ ngũthiĩ nginya kwa njĩrani hoe nĩ ngũthiĩ nginya hũrĩre mũciari kana mũrata hoere mwana okorwo nĩ kĩratũ nĩgetha mwana ũcio ekĩre kĩratũ ndakaingĩre kĩrathi atarĩ kĩratũ mwarimũ ũcio wa kanjo ũngĩrũgama auge atĩ thukuru yake ciana cirathomera njari nĩ agĩrĩirwo namba wanu akorwo na gwĩtigĩra ngai tondũ wĩra wa ũrutani na ũhoro wa gũthomithia ciana nĩ ũkoragwo nginya wĩ mandĩko-inĩ na rĩu ningĩ mandĩko nĩ maraiga atĩrĩrĩ ona ũkĩheagwo rĩ onawe heana ndĩra waiga atĩ ciana cirathomera nja na wewe mwandĩke nĩ TSC rĩ na nĩ ũramũkĩra mũcara rĩ tũtigũkiuga ũkĩheane mũcara waku wothe nĩgetha ũthondeke thukuru ĩ no ndũngĩkĩaga ona kũmobilize the community kana kũndũ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire ũhoro wa government the county government ũhoro wa ũtongoria na ũhoro wa resources nĩ wacokirio kũrĩa matũũra-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi na wacokio matũũra-inĩ rĩ tu kwĩna governor kwĩna senator kwĩna women rep kwĩna MPs na kwĩna MCAs na kwĩna community leaders mũndũ gwĩtwo Mwangi andũ acio othe mwarimũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo aume athiĩ outside the box athiĩ a reach out to these people amere atĩrĩrĩ handũ haha hena ciana na ciana ici nĩ irathomera nja ndĩna ma ona councilor kana MCA wa kũndũ kũu rĩ ona kana nĩ cibu kana because you have civic leaders kana atongoria rĩ arĩa maratongoria itũũra rĩu mũndũ gwĩtwo Mwangi rĩ ona nĩ okũrĩ nginya mapasta makanitha amere matingĩa kũmũhe ona akorwo nĩ mabati maigana ũna akĩre twana tu ona akorwo nĩ ga structure kanini macoke rĩu maugage atĩrĩrĩ atĩ nĩ marenda ũteithio mateithĩrĩrio no ti gũtuonia ciana igĩthomera nja na nĩ mwarimũ wandĩkĩtwo nĩ thirikari na nĩ mwarimũ ũngĩhota gũkinyĩra atongoria na kwĩna CDF wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo henya ukoragwo ku ni ngoragwo mwiki kundu gwitagwo Charity Education Center na ni njugaga igoro ria gukorwo ndi mwarimu I'm also a counselor by profession thank you mono madam Mbeya tukire kiriria madam masitire kiga kugia mwisho no turika na yakore koragwo ni kigo gyakwa kia mwisho ngenda kwariria ciari na thirikari ni tugerie tunyitanire ithuothe tondu hindi ndaugite a school is a triangle so tunyitanire ithuothe na nigetha tuhote ku implement the new curriculum hamwe tutie kurekereria thukuru kana arimu so nie jugire jitagwo Mase wa Murimi na ngoragwo Mathare North cukuru itagwo Success Junior thank you muno we na twarigania ri tukamrigania ri tha tondu nwa kaukune kugwira ugethie mundu umwe na yatwire kuria ukoragwo ukioneka okay kwenda kugeithia arimu aria ngi a mwiki kasarani aria tukoragwo tukiruta wira wa ciana nao na ndimere manyite ni ukarikira wega na mamifundithie wega na nigetha na uthirikari tuhenjira tondu na kwina assessment ire kwayo ya grade 3 by the end of this year nire kwa assessment riu twagwo tukoro tukimenya assessment ire ino rekwa na njira iriku then ugo nigo tagwo kwa tukirwo ni thirikari no ti siasa ya kuga ithire tagwo kumenya assessment turamika na njira iriku tucoke tumenye undu ungi ni ukarikira mwino ciana citu riu ni irahota gutuma nguo tondu
niye go he example nani ndi ndira ciana marekitie ginyo university no go ya taruka no iteiru no ri u thaisi na grade 1 one grade 1 ye gutuma go ya taruka na agethi na mbere na gwikira so ino ni curriculum njega ani no jugire tumifuata ithuothe na nyumete Saint Jacinta Junior Christian School emweke na jugira dina secondary school itago King David Senior School ejuja thank you mono murathime na gakena mono ni withi ni ndo awita na wetira guka moyo kana gathi ndamucukire gatho mono ndo awu guka tukot kere ni mono mamegi githomo no ndo mutukot kimenya ni ha turathwira na namo gito ore tukot kiruka na nge huka ni tirio itaria ya mucuku muita ria ndiri mutari kire mwetira guka thank you mono murari hau no tokot kwitira taparira ya umuthi tukorot kya yohoro wa githomo na toi kutu kima na tumia shio afata nini ni kuruka mbele mwana wa boy child ndio ndo equality tu na ndo rahimu rekreta kwa tu sema raichia na sasa kwa kio kana tokote kutepa debate yo na jira ajeka ginya mudenya wa rushu kai ya datsha mania na wewe toka kutu ndaita dimasha dia wa rwiki tu kali horwa yubrika yubrika na soko janja isine besha tu kai kwa tu kali ndia tobe tutirira hau tekera diga she the presenter na DJ Jeff makoroma kiingira nina ninyo kanga kore garere kwa korea we kora gidina bere Thank you. Santi. Ah, yeah. Thank you.